Kanitha-inĩ wa Glory Outreach mwena wa Kahawa Sukari, kaunti-inĩ ya Kiambu, turanyita ũgeni nĩ mũtungatĩri Joyce Njeri, ũrĩa no mũtarani wa maũndũ ma ibiko, na ũmũthĩ agomanĩtie gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ, amwe ao arĩa biacara ciao ciabingirwo thutha wa mũtuthũko wa COVID-19. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ Jackson Mwaura, ũrĩa arauga rĩrĩa wĩra ũrĩa arutaga wa gũcinĩrĩra cuma wathirire, ndangĩonire gĩa kũbeba mĩrĩ yake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie njokanĩrĩro gwake mũciĩ. Manjũririe ndĩna skill ũrĩkũ, yani career yakwa nĩ ĩrĩkũ, ngĩmera niĩ ndathomeire wĩra wa gũcinĩrĩra, na ingĩona grinder na macini rĩ no ikorwo ngĩteithĩka nginyagia gũteithia family yakwa. Mwaura augĩte thutha wa kũrwo nĩ mwĩboko nĩbo kanitha ũyũ wamũnyitire guoko na kũmũteithĩrĩria kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndanengerirwo grinder na macini, niĩ ndikoragwo ndĩna thĩna nginya ũmũthĩ. Andũ a mũciĩ nĩ manjirie rĩu kuona atĩ nĩ ndanjia gũteithĩka, makĩhuana rĩu ta twĩtũgũ nginya ũmũthĩ, na rĩu nĩ hinya wa kanitha ũtũmĩte ngorwo hiana ũũ hana. Thutha wa Mwai Mũciramu wonjoria wa nguo thoko-inĩ ya Gikomba kũbĩrwo nĩ nguo, wĩra ũrĩa arũgamĩtie na mũigana wa ciringi mirioni 1.5, augĩte mũtũrĩre wabanire ta watumanire tondũ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca iria aigithĩtie kĩarĩ kĩa ngombo cia bengi. Kĩgũra gĩcoka kuo ngĩambĩrĩria kawĩra rĩngĩ ngĩkahuhĩrĩria. No the funny thing is ona ningĩ mwaka ũtathirĩte ukihia rĩngĩ. Mũcira augĩte ateithĩkire thutha wa gũka kanitha-inĩ ũyũ, arĩa mamũteithĩrĩirie na kũbeba mĩrĩ yake gĩa kũrĩa, nginya rĩu nĩ abotete kwĩyũkĩrĩria. Kanitha ĩno nĩ ĩchangĩte mũtũrĩre wakwa handũ haraya mũno, especially ta kũfeed family yakwa with everything. Joyce Njeri mũtarani kanitha-inĩ ũyũ augĩte thenge na kũbĩa arũmĩrĩri ao arĩa matarĩ na ũboti gĩa kũrĩa, wĩra mũnene ũkoretwo kũgeria gũcokanĩrĩria mĩciĩ na kũbĩa arĩa morĩtwo nĩ binya motaro. Ũndũ ũmwe tũmenya nĩ atĩrĩrĩ, hatarĩ thayũ andũ matingĩhota gwĩka atĩa kũhunjia, matingĩhota kũrehe andũ hamwe angĩkorwo rĩ no maũndũ ma ngũĩ, na nĩkĩo tũgeragia mũno kũrehe ũhoro wa thayũ, tondũ rĩrĩa kwagĩa thayũ rĩ ona andũ maumĩte kũndũ tofauti kana mena maũndũ tofauti rĩ nĩ mahotaga kũiganĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wa Jesu Kristo. Kanitha wa GOA ũgĩkũngũĩra mĩaka 30 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie, ũroria kanitha iria ingĩ ciĩkĩrĩre mĩtaratara ya gũteithĩrĩria etĩkia acio kwĩyũkĩrĩria tondũ mangĩtĩkĩrio meyarie wĩra wao ũngĩkindĩra ũrĩa mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ĩthingithĩtio nĩ COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.